Thukuru-inĩ wa airĩtu wa Karenti mwena wa Rang'ata nĩkuo minista wa gĩthomo George Magoha acerete gũthũrima mwako ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa irathi cia CBC. Harĩ kaunti ciothe 47, kaunti 22 nĩcio itirihĩte waki wa irathi cia CBC, ũndũ ũrĩa arauga nĩ kĩonereria kĩega gĩa atĩ gũtigakorwo na mĩhĩnga arutwo a kĩrathi gĩa gatandatũ makĩingĩra junior secondary mwaka ũkĩte. Over 50% of the counties now have completed at 100%, which means we are continuing to deliver. Globally, we have about 4% to go, which means if we are to work seamlessly until Saturday this week, we should be able to deliver what is required. Oho nĩ ahinyĩrĩirie a Kenya matige kuona moritũ marĩa maroka na mũtaratara ũyũ wa CBC, akiuga no ihinda tu mambĩrĩrie kuona maciaro maguo. I found the train already moving, so I took it over from there and moved it energetically together with all of you to where it is now. The most important thing that the government must remember is that CBC is not a money guzzler. That's one. It is not a money guzzler. You just must make sure that you get value for money, and it is not going to be easy. Ona kũrĩ ũguo Magoha augĩte ndarĩ na itanya rĩa gũthiĩ na mbere gũtungatĩra bũrũri ta minister atangĩkorwo President Mũthure William Ruto nĩ akona gĩtũmi gĩake gĩa gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũikarĩra gĩturwa kĩu. If it is God's will, I will say yes. But otherwise, it is not even in my mind. I believe so strongly the cross that I've had in my chest for 40 years protects me, and whatever God wants me to do, the time will come. Irathi ici itanyĩtwo gũkorwo irĩ ndĩku ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.